Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya makĩria ma kilomita 6 kuuma taũni-inĩ ya Mairu Inya gũthiĩ mwena wa Ndogino ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene ona thengia wa gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ ya andũ makiumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ magĩthiĩ kwendia taũni-inĩ iria irigicĩirie, ĩndĩ ta rĩu kũraura ndĩragereka ta ũrĩa maratarĩria. No bara nĩ tuonetie mathĩna maingĩ mũno. Gũkwama atumia aritũ nĩ ũkuire, atumia aritũ nĩ ũkwamire, mbeũ njĩthĩ nĩ ũkire nĩ gũkwamũrire nĩ kũrĩire mbeca. Kwanza mũkũrinũ wĩ haha nĩ mũru mũno. Mũthenya ũngĩ njĩrĩga gũkwama haha, ngĩũka ngĩkwamũrwo haha na makĩndĩa mbia. Andũ haha nĩ horu. Maroiga makoretwo magĩkuruhana na mĩtino hĩndĩ ĩrĩa marageria kũrĩra marima horo na kana gũteretha hĩndĩ ĩrĩa kurĩte, ũndũ ũrĩa ũtigĩte amwe yao na wonje nacio ngari hamwe na nduthi ciao igĩtũra ngaraci. Gũkũ tumĩragio nĩ nduthi nacio no thĩna citũrehaga nginya igĩtũrũndaga ndoro-inĩ, ũkona nginya andũ angĩ nĩ magĩa irema, angĩ nginya nĩ magĩa na mawonje nĩ ũndũ wa kũrũndwo ndoro-inĩ. Gũkũ ndaraga ngĩteithia andũ na iciko na macembe nigetha makwamũre ngari ciao. Ahe mũthuri wĩrĩga kũgũithia mũtumia akaunĩka magũrũ haha, ona wĩ magũrũ tũragera mĩkĩra ya barabara tũtiramenya twacagũrire ya tũtimonaga. Arimi mwena ũyũ nĩ makuĩte ngoro na thengia wa gũkorwo mĩgũnda yao ĩrĩ na magetha maingĩ, amu mĩnoga yao yũragĩra thĩ ona marĩma nĩ gũkorwo gũtirĩ na njĩra njega cia gũtwara magetha mao thoko kana agũri kũhota kũingĩra. Rĩu niĩ ndakũragia mananathi, no nĩ ũndũ wa kũhandaga makũra ngaremwo nĩ miumĩrĩrie makabuthĩra mũgũnda rĩ, rĩu nginya ũrĩmi nĩ waremire, rĩu nĩ kũmunya ngũmunyaga hande kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ndĩramenya nĩ gĩgwĩka atĩ gũtinda gĩkiumĩrio na bara ĩno atĩ gĩathiĩ thoko. Irio itiumagĩra rĩu ona tũgũragĩrwo waru tũragũragĩrwo 200, o rĩrĩa waru tũbatiĩ kũgũrĩrwo 300 nĩ ũndũ wa bara, tondũ mwanake ũcio rĩ aumire Mairu Inya oke akũgũrĩre waru. No aka gũkũgũrĩra waru no akũgũrĩire na bei ya thĩ tondũ nduthi yake ĩrathiĩ kĩgũaga. Nĩ morĩtie atongoria ao kwerethera nĩkĩ gĩtũmĩte barabara ĩno ĩkorwo ĩtiganĩirio ũguo, thengia wa gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ na korwo no ĩthondekwo no ĩkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene na oho kũhingũra mwena ũyũ. Rĩu mwĩhoko wa Aikari aya nĩ atĩ mateta mao nĩ magũkorwo magĩkinya matũ-inĩ ma atongoria na makorwo magĩtangĩkĩrwo thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma barabara-inĩ ĩno ya kuma Mairu Inya gũthiĩ mwena wa Ndogino gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.